Mĩhang'o ya mathomo gũtharara yunivasĩtĩ-inĩ cia mũingĩ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arutani. Mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira riko Fred Ochieng kũhurũka, na President Trump gũcemania na mũthamaki wa Ngeretha King Charles wa gatatũ. Nĩ tũrutĩte notice ya mũgomo wa kũrĩhwo mbeca 2.7 billion iria twaiguithanĩirie mwaka ũcio ũngĩ mũhĩtũku, iria ciagĩrĩirwo kũrĩhwo July, na kwa ihinda rĩrĩ itirĩ cirarehwo. The commissioning of the Mombasa commuter rail is more than a local convenience. It is a symbol of our past, a solution for our present, and a promise for the future. Ũhoro wa ũrigiti nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno tondũ nĩ ũregerete na njĩra ya igũrũ mũno. Especially kwa ihinda ta rĩrĩ nĩ ũkoretwo ũregerete. Tondũ ũrĩmi naguo to fertilizer nĩ ũrendekanĩra, mbembe icio nĩguo irĩmwo nĩ itinga rĩkũrĩma nĩ rĩrenda ndithũrũ, ndithũrũ nayo nĩ ĩhaicĩte, mbembe icio nĩ ikũrutwo hau nĩ rori. Ũndũ ũrĩa tũrakwĩhoya nĩ ũnyitane na ma MCA maitũ nĩgetha mwĩkĩre kĩama gitũ kĩa DCP ũrugarĩ na mũgĩkĩre hinya ũhoro wa gũkũra thĩinĩ wa kĩbĩbĩri. Thaa 7 cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie na ciĩgiĩ gĩthomo, kũrĩa mĩhang'o ya mathomo nĩ ĩthararĩte yunivasĩtĩ-inĩ cia mũingĩ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arutani hamwe na aruti wĩra angĩ. Aruti wĩra acio maratetia thirikari nĩ kwaga gũtĩa ngirimiti ya ũiguano wa nyongerera ya mĩcara ĩrĩa mekĩranĩire kĩrore mwaka-inĩ wa 2017. Kũmwe gwa kũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩthararĩte na yunivasĩtĩ-inĩ ya Dedan Kimathi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, aruti wĩra makiuga marĩcoka wĩra-inĩ wona makaya mao matuithanio. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogwa arĩ mwena ũcio, tũnyitanĩre nake tũthikĩrĩrie makaya ma arutani acio. Geithĩka Theuri. Thengi muno wega kuma thukuru-inĩ wa Dedan Kimathi University, kũrĩa mũgomo wa arutani na aruti wĩra thĩinĩ wa university no ũkĩambĩrĩirie o ta kũrĩa kũngĩ matũra-inĩ mangĩ bũrũri-inĩ. Na ũguo ndĩna amwe arĩa magĩthomithagia gũkũ na aruti wĩra a university makĩnjĩra nĩkĩ kĩratũma makorwo makĩgoma, ona thengia wa thirikari mũthenya wa ũmũthĩ kuonekana ta ĩrekereirie mbeca imwe iria igũthiĩ kũrĩ kana harĩ maũndũ marĩa marakoragwo magĩtetia. Kwa marĩtwa njĩtagwo Kĩhara. Niĩ ndĩ deputy treasurer wa KUSU gũkũ Kimathi na tũrũgamagĩrĩra aruti a wĩra. Ũndũ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrutĩte notice ya mũgomo wa kũrĩhwo mbeca 2.7 billion iria twaiguithanĩirie mwaka ũcio ũngĩ mũhĩtũku, iria ciagĩrĩirwo kũrĩhwo July, na kwa ihinda rĩrĩ itirĩ cirarehwo. Tũtũraga twĩragwo nĩ ikũrĩhwo, nĩ ikũrĩhwo, na tũtirĩ tuona maciaro, nĩkĩo tũgomete. Ũndũ wa kerĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ CBA ĩngĩ thiru ya 2017 2021 nĩ twacainĩirwo mbeca ciarĩ 13 billion, no thirikari ĩgĩtũhe 8.8 billion. Hĩndĩ ĩyo magĩcoka magĩthiĩ igoti-inĩ, Court of Appeal, na kũringana na ũrĩa maũndũ maumĩrĩra marĩ nĩ atĩ twagĩrĩirwo kũrĩhwo mbeca ingĩ 5.4 billion iria twagĩrĩirwo kũrĩhwo, no matirĩ metĩkĩra gũtũrĩha. Thengi mũno. Ngongereria na ũngĩ ya hau, hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mũngĩenda thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩkinyanĩria, na mangĩaga gũkinyanĩrio mũgomo wanyu nĩ ũgũthira? Ha marĩtwa njĩtagwo Dr. Thuranĩra na nĩ chairman wa UASU Dekut chapter. Na thirikari no mũhaka ĩrore maũndũ ma gĩthomo, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa gĩthomo mareterera o nginya rĩrĩa gũkagomwo nĩguo marute mbeca. Ta rĩu tũra expectaga 2.7, mararilicire 2.5. Nĩ mabataire gũkorwo makĩrora maũndũ macio na CBA ĩkorwo ĩkĩringana na cycle yake, otherwise tũkũgoma, na ona twarĩkia this national strike no tũkũgoma. No matũrĩha mbeca citũ, tũgũcoka wĩra na tũrute tarĩ tondũ matarĩ mona. Thengi mũno. Mauga ma kũgoma na magome nginya rĩrĩa thirikari na ũrũgamĩrĩri wa university nĩ ũgakorwo ũkĩmaigua nĩgetha makorwo makĩrĩhwo mĩcara yao na hinya nyongerera ya mĩcara ĩrĩa marakorwo makĩendekithia. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, ngĩcokia mwaro studio, niĩ ngĩtwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho cia mwanya Theuri wa Mbogo. Ona yunivasĩtĩ-inĩ wa Egerton kũrĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, aruti wĩra nĩ maigire mĩro yao thĩ magĩtetia oro nyongerera ya mĩcara. Na aruti wĩra acio nĩ hĩndĩ maratabania mũrũrũngano wa thayũ thukuru-inĩ ũcio, makĩorota thirikari nĩ kũmaĩrĩria gũtĩa ũiguano wao. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Robert Wamaina, nake atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere thukuru-inĩ ũcio wa gĩthomo kĩa igũrũ wa Egerton. Robert. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge, na toguo watarĩria nĩ atĩ acio nĩ aruti wĩra thukuru-inĩ wa mathomo ma igũrũ wa Egerton University gũkũ mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, na arĩa marĩkia kũiga mĩro yao thĩ kũrũmĩrĩra mũgomo ũrĩa ũragĩgĩthiĩ na mbere wa arutani a mathukuru ma university gũkũ bũrũri-inĩ, kũrũmĩrĩra ndũgamano yao na thirikari ya Kenya Kwanza ĩgiĩ marĩhi ũndũ ũmwe na mbeca cia gũkorwo igĩgĩtwarithia mathukuru maya na mbere. Na nginyagia ndagĩka ĩno nĩ atĩ merekeire gũkorwo makĩarĩria andĩki a mohoro gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, marĩ gũkũ kana mahũrĩte kambĩ gũkũ thukuru-inĩ ũyũ, na ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrĩ nayo nĩ atĩ kuma nginyagia wĩra wa kũhata nginyagia wĩra ũrĩa mũnene wa ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ, kwanjĩrĩria ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa university. Na nĩ thukuru ũgĩkoragwo ũroretwo igũrũ nĩ ahũri biacara arĩa makĩrĩ mwena wa nanja, na no hĩndĩ arutwo a first year kana mwaka wa mbere maragĩthiaga na mbere na kwĩyandĩkithia kũingĩra thukuru-inĩ, na koguo nĩ kũmaanisha atĩ kumania na rĩu gũthiĩ na mbere arutwo megũgĩkorwo makĩhũndũka mĩciĩ-inĩ yao kũrũmĩrĩra mũrũrũngano ũyũ. Na no macio ndĩkĩrĩ namo kuma gũkũ thukuru-inĩ wa mathomo ma igũrũ wa Egerton University gũkũ Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. No ĩndĩ mohoro-inĩ marĩa megũgĩkorwo makĩrũmĩrĩra, no tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inooro FM ũrĩa maũndũ megũgĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria, kuona ũyũ nĩ thukuru ũmwe gatagatĩ-inĩ ga itugĩ kana gatagatĩ-inĩ ka mathukuru marĩa makĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru ma university ma thirikari. Ng'ang'a wa Njoroge, mworo nĩ waku mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho cia mwanya, Robert wa Maina. Mũciĩ wa tũginotana. Tumũrĩke ndeto cia kĩeha, kũrĩa mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira riko Frederick Ochieng Andago nĩ akuĩte. Mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Karambo Koome no orokire kũruta ndũmĩrĩri ĩyo ya kĩeha kũrĩ bũrũri. Mũcirithania ũcio anatungata igoti-inĩ rĩa gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa Kitale, Kakamega, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aramũrĩka ũtungata na ũtũũro wa mũcirithania ũcio. I, Ochieng Frederick Andago, Judge of the Court of Appeal. Mũcirithania Ochieng ararikanwo ta mũtongoria mũkindĩrĩku ũrarĩ na kĩoneki gĩa kũrehe mogarũrũku ma gũkinyĩria mũingĩ motungata ma igoti hakuhĩ nao, ona ningĩ kũhĩmbĩria njĩra cia kũiguithania ona nja wa igoti. Even at the Court of Appeal, mediation is possible and is taking place. Why? What's the motivation? I may have the decree today, I got it in the High Court or I got it in the Land Court. What guarantee is there that it's going to be upheld by the Court of Appeal? What guarantee? And therefore, when you are in a position of strength with your decree, become magnanimous. Athomeire kothi ya watho University ya Nairobi na thutha ũcio cukuru-inĩ wa Kenya School of Law, na agĩtuĩka wakiri mwaka wa 1983. Ambĩrĩirie wĩra wake wa ũwakiri thĩinĩ wa kambuni ya Kaplan Stratton mbere ya amũrĩtwo ta mũcirithania wa igoti nene mwaka wa 2003. Anatungata thĩinĩ wa magoti matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ta ma Nairobi, Kitale, Kakamega na Gĩthumo, na arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa igoti inene rĩa Gĩthumo mbere ya anenehetio na gũtuĩka mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira riko. We now have introduced mediation, which can be done privately. You do not have to wait to come to court to then be referred back to mediation. Makĩria ma gũkorwo arĩ mũcirithania, ningĩ Jaji Ochieng ararĩ mũndũ wa gwetha thayũ na kũiguithania andũ mahĩtanĩtie, kũrĩa mwaka wa 2016 arugũririe mũtaratara wa Court Annexed Mediation. Mũtigairĩ anatongoria gĩkundi kĩa acirithania gĩkĩro kĩa magistrate bũrũri-inĩ gĩa KMJA, na kĩa majaji na magistrate gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro nĩkĩo kĩa EMMJA. Ĩmwe ya ngucanio Jaji Ochieng anateithia gũtuithania nĩ ĩgiĩ ngucanio ya ũtonga wa gĩtang'a mũtigairĩ Gerishon Kĩrĩma, kũrĩa etire bamĩrĩ na kũmoria matuithanie ngucanio ĩyo na njĩra ya thayũ. Rĩu bamĩrĩ hamwe na rũhonge rwa ũcirithania nĩ matanyĩtwo kũruta mũtaratara wa macakaya na mathiko ma mũtigairĩ Jaji Fred Ochieng. Ũroma makwega kuraga mũcirithania Ochieng. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njetagwo Jathan Kamau. Tũharũrũke kũrĩa gĩcũa-inĩ, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩeranĩire kũgacĩrithia ũtungata wa reri ya kĩrĩu ya SGR guothe bũrũri-inĩ. President aheana ndũmĩrĩri ĩno ndagĩka nini thiru arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ, akĩrugũria gĩceceni kĩa mũgithi wa tene wa MGR. Gĩceceni kĩu kĩrĩhũthĩka kũnyitithania athii na gĩceceni kĩa mũgithi wa kĩrĩu mwena ũcio. Mwandĩki witũ Francis Mandi arĩ mwena ũcio, tũnyitanĩre nake atũmenyithie mangĩ maingĩ marĩa mũtongoria wa bũrũri eranĩra mwena ũcio. Geithĩka, Mandi. Thengiũ mũno Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndĩ mwena wa gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Mombatha. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ ndĩ gĩceceni-inĩ kĩa Mombatha kĩa reri ĩrĩa ya tene na kĩrĩa kĩarĩkia kũrugũrio kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto. Na akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria gĩceceni gĩkĩ, nĩ gĩceceni kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩnyitithania mũgithi wa kĩrĩu wa SGR kuma kũrĩa gĩcukĩro-inĩ kĩaguo Mĩrĩti-inĩ nginya gũka gũkũ Mombatha taũni. Nĩ arĩkia gũkorwo akiuga atĩ nĩ kĩmwe gĩa gĩceceni kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhũthia mũno ũthii thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha. Andũ aingĩ arĩa marahũthagĩra mũgithi wa kĩrĩu nĩguo SGR nĩ marakoragwo makĩrĩha mbeca nyingĩ kuma kũrĩa mwena wa Mĩrĩti-inĩ kũrĩa nĩkuo gĩcukĩro kĩa mũgithi ũcio gũka kinya gũkũ Mombatha taũni. No rĩu mũgithi ũyũ warĩkia kũrugũrio mũthenya wa ũmũthĩ wa MGR nĩguo ũrĩkoragwo ũkĩhũthia kana ũgĩkua athii aya kuma mwena wa Mĩrĩti-inĩ kũmarehe kinya gũkũ taũni-inĩ ya Mombatha. Na hĩndĩ akĩrugũria ceceni ĩno nĩ arĩkia gũkorwo akiuga atĩ to ceceni ĩno tu egũkorwo akĩrugũria thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, no nĩ akorwo agĩtangatha atĩ nĩ egũkorwo akĩararamia kana kũrĩ na mũbango wa kwararamia gĩcukĩro kĩa meri gĩa gũkũ Mombatha, mũbango ũrĩa akorwo akiuga mbere ya mwaka ũyũ gũgĩkorwo ũgĩthira nĩ egũkorwo agĩcokereria thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩgetha kũrugũria mũbango ũcio ũrĩa oiga kũrĩ na mbeca cigĩtwo kando birioni 41 iria cigũkorwo cikĩhũthĩka thĩinĩ wa kwararamia gĩcukĩro kĩa meri gĩa gũkũ Mombatha. Oho nĩ arĩkia gũkorwo akiuga atĩ nĩ thirikari yake nĩ ĩgũkorwo ĩgĩaka gĩceceni kĩa wonjoria thĩinĩ wa mwena wa Dongo Kundu, na mũthenya wa ira nĩ ũkũririkana nĩ arakorirwo akĩrugũria gĩceceni kĩngĩ kĩa wonjoria mwena wa Vipingo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi, na akorwo agĩkiuga ona gũkũ nĩ egũkorwo akĩrugũria mũbango ũcio wa gĩceceni kĩa wonjoria mwena wa kũrĩa Dongo Kundu. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa akorwo akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria gĩceceni gĩkĩ. Na oho ndanatiga ũteti na thutha tondũ nĩ akorwo akĩmenereria arĩa makoretwo makĩendekithia ũteti wa ũkabira, akiuga matirĩ na kanya thĩinĩ wa thirikari yake kana matirĩ na ũndũ o wothe mangĩkorwo makĩgunĩra mũingĩ, na akorwo akiuga ndegũthikĩrĩria ciugo ciao na egũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũtwarithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Arĩkia kuma mwena ũyũ egũkorwo akĩerekera mwena wa Changamwe kũrĩa egũkorwo akĩheana title cia mĩgũnda. Koguo kuma gũkũ gĩcũa-inĩ, niĩ njĩtagwo Francis Mandi, ngũcokia mwaro na kũrĩ studio. Thank you. Nĩ ngatho cia mwanya Francis Mandi ũrĩ kũu mwena wa gĩcũa-inĩ. Tũingĩre Murang'a kũrĩa mĩaka 3 ya wathani wa President William Ruto gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ gĩtikenetio nĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩramata rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Keno kũrĩa Murang'a. Aingĩ ao morotete thirikari nĩ gũthengia kandi ya Linda Mama, makiuga yarĩ na ũteithio mũnene kũrĩ atumia makĩheo twana. Oho moigĩte matirĩ umithio monete na kandi ya SHA, makiuga ĩna mageca maingĩ marĩa thirikari ĩtaronekana ĩkĩenda kũmarũnga. Hamwe na ũguo no marenda thirikari ya bũrũri yongerere kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ thirikari cia matũũra. Niĩ njĩtagwo Kamau ya Kang'ata, ĩyo nĩyo tũteithagia no ti ĩno ĩngĩ. Njĩtagwo Alex Ndung'u, ndĩ mũbiacara gũkũ Keno. Ũhoro wa ũrigiti nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno tondũ nĩ ũregerete na njĩra ya igũrũ mũno, especially kwa ihinda ta rĩrĩ nĩ ũkoretwo ũregerete. Okorwo wakorwo nĩ nyamũ ici tũraigua ciretwo cia SHA, SHA andũ aingĩ nĩ twagaga gũtaũkwo nĩ kĩĩ kĩu, tondũ ũthiaga ũkerwo anga rĩha mwaka mũgima, anga wĩka atĩa wathiĩ thibitarĩ, na rĩngĩ ona wĩ registered no nĩ wathiĩ werwo ũrĩhe mwaka mũgima, maũndũ marĩa mo tũtaiguaga hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kandi ĩyo ĩngĩ. Ũguo rĩu nĩ tũraigua gwĩ kũritũ mũno. Nĩ gũkoretwo gũkĩhũrwo mũhuhu atĩ ndĩteithagia andũ, no kũringana na ũrĩa thomithĩtio na maũndũ marĩa mothe menyete, kandi ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria andũ aitũ arĩa marĩ arwaru, atumia arĩa maraheo ciana. Rĩu rĩ, mũndũ no ũgĩthondeke mũndũ mũrwaru no akĩingĩre nyũmba icio marenda gwaka, matiambe marigite andũ. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa tũginotana. Tũingĩre Nyandarũa kũrĩa arũmĩrĩri amwe a kĩama kĩa DCP kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri nĩ mekĩrĩire nganja ũrĩa kĩama kĩu kĩratabania mĩhang'o yakĩo gĩcigo-inĩ kĩu. Moigĩte marenda arĩa othe marenda tigiti wa kĩama kĩu maheo mweke wĩiganaine hatarĩ kwenderera ateti amwe arĩa makuhĩrĩirie mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ wa Gachagua. Matarĩirie bata wa atongoria othe kĩama-inĩ kĩu gũka hamwe na kwendia ngumo ya kĩama hatarĩ kumbakanĩra kĩihũ. Riboti ĩyo ya mwandĩki Mwandĩki witũ Simon Ngure tũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũtirihĩre nja ya bũrũri kũrĩa President wa America Donald J Trump nĩ atanyĩtwo gũcemania na mũthamaki wa Ngeretha King Charles wa gatatũ mũciĩ-inĩ wa riri wa Windsor Castle. Trump na mũtumia wake Melania marakinyire mũciĩ-inĩ wa London hwaĩ-inĩ wa ira na kwamũkĩrwo nĩ Prime Minister wa Ngeretha. Nĩ rita rĩa kerĩ Trump aracera kũrĩa Ngeretha, rita rĩa mbere agĩcera mwaka-inĩ wa 2019 kũrĩa acemanirie na mũtigairĩ Queen Elizabeth. Mũtongoria ũcio wa Amerika atanyĩtwo kũheo itĩo ciothe cia kĩmbirarũ, kwarĩrwo mũgeka mũtune na gũthaganĩrio irio cia hwaĩ-inĩ cia riri. Riboti kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Lipstick cia kĩrĩu nĩ njega kũrĩ mũndũ ũgũcimenya wega. Matte lipstick ciendaga makinya mothe ma kwĩhaka matuĩke nĩ marũmĩrĩrwo, nĩ amu no ũhote gũkorwo ũkĩhũthĩra lipstick ĩno yage kuma ĩrĩ njega kana yatũkange waga kũmĩambĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu ningĩ ona gũtuĩka nĩ wamĩruta, yendagwo ĩkarutwo na ũbacĩrĩri, ũgacaria cleanser ya kũruta lipstick ĩno ĩtagwo ya matte, nĩgetha nawe ndũgatuĩke nĩ wakorwo waruta wĩra ũtarĩ mũhinyu. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Asanti sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani, nĩ andeithĩtie, akamenyerera, akangitĩra, akanangĩra na akanũmbũiya na akahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ. Thaa 7 ĩna ndagĩka 23 na in the house ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira nĩ tũgũkorwo na mũgeni, nĩ tũkũ introduce mũgeni. Rĩu mũgeni ũyũ nĩ egwĩtambũrũkia atwĩre etagwo ũũ, nĩ kuoneka aronekire handũ na araiguĩka na aranyitĩka na arehwo gũkũ. Rĩu e gũkũ agĩtwĩre etagwo ũũ, etagwo Mũturi wa ũũ, kwao nĩ kũ na macio mangĩ. Karibu. Asante. Na nĩ Bwana wa Inoro, na ti ndungata Ngai Mũturi wa Mũirũ no nĩ Sami Sami. Na no akũrĩ ũguo Bwani rare Njoro, na macambĩki othe mwĩ karibu kanitha-inĩ wa kũrikĩria. Na tũtwarane wega nginya ĩrĩ kinya thaa 8, nĩgetha tũthome o mohoro. Na rĩu nĩ honokete na Jesu nĩ mwathani. Na ũmũthĩ nĩ tũrathoma ũhoro wĩgiĩ thaburi. Na thaburi ya ũmũthĩ tũrathoma thaburi 133 ĩrarĩria mũndũ ũrĩa mũthingu. Na ĩkuga atĩrĩrĩ, inyuĩ athingu kũngũyai nĩ ũndũ mwĩna Jehova. Na rĩu we mũthingu, na rĩu we ũthiaga kanitha, kũngũya nĩ tondũ wĩna Jehova. Tiga kũigua guoya ũkiuga Jesu nĩ mwathani, mwathani arogocwo. Naguo aikũrũka hau kĩanda kauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa arũngĩrĩru nĩo maigua mwathani arokumia. Na andũ arĩa arũngĩrĩru nĩo makumagia Jehova, arogocwo mwathani. Na tũkiuga rũrũ rwa Ng'ang'a. Asante sana na mwĩ karibu sana, tũthikĩrie tũtwarane wega nginya harĩa irĩkinya hega. Asante sana. Matigire matũthika nĩguo tũhuke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ. Tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Thĩna ũkanjĩraga ngoro ĩhorere, thĩna wa ũmũthĩ nĩ ũira wa rũciũ. Magerio maingĩhagĩra ngoro ĩkirĩrĩrie, ndĩkĩgerio na igerio ndehota gwĩtiria. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. wa ng'ang'a rwĩmbo rwĩtagwo mbeũ ya Ngai ndiumaga ndĩhohaga ndĩcinagwo nĩ riũa ona ndĩonaga mathĩna ndĩtangĩkaga na nĩ ndĩrona acirika ũmũthĩ nĩ mũire ngũmũrehera mũturu wa mũirũ junior nĩwe ũramũtungata ũmũthĩ. By the way, Sami Sami, waiga kwanyu nĩ pwani? Ĩni. Pwani ya Mombatha kana? Ĩni, aca. Yako? Ĩni, ya Pwani Njoro. Ĩni. Na ũgĩũka nĩgetha ũke gũkũ kwa Inoro rĩ, umire thaa cigana mũciĩ? Nĩ ũndũ wa kahinda na bara kũrĩa mwena ũrĩa. Ĩni, na nĩ ũndũ wa hiti ciarare. Ĩni, tuma 11. Ĩni, tũngiuma no kũrĩ ĩko gĩthega tũtarĩkĩtie gĩthomo mũturi. Ĩni. Rĩu rĩ, tiga kũnyumania, reke ngwĩre. Niĩ ona ndona rĩu ona ingĩamba kumagara hanini njuge mũthenya ũmwe ndigũkaina ndona mũndũ wa gũtera. Ta njĩra atĩrĩrĩ, pwani kũrĩa Pwani Njoro rĩ, weciririe atĩa ũkobia mũturi wa mũirũ Ĩni, na ng'ang'a wa Njoroge, tondũ nake ng'ang'a no mũkũgomana na ng'ang'a, eterera eterera o hanini. Weciririe atĩa? Na kũigua kĩmũrĩ kĩa Inoro, nĩ ũndũ ũrĩa nyendete kũigua kiugo. Ĩni, na ndathikĩrĩria station ciothe na ngona no Inoro. Ĩni, no Inoro rĩratigia na kiugo, na nĩkĩo ndaugire ngũthiĩ kũu na ndĩtue mũturi wa mũirũ, nĩ tondũ ona mahinda marĩa ndathiĩ kwĩ cũcũ, ĩni, ngoraga hingũrĩire mũturi wa mũirũ. Ĩni, na thauti ĩrĩa nene nĩ ndakĩigua ngĩhingagĩrĩra haha. Ĩni, na ngĩona rĩu hau, ĩni, nĩko ĩni nĩkũrikĩria. Nĩkũrikĩria. Ĩni. Sawa, karibu karibu sana. Rĩu rĩ, hena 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 mũthuri wĩ harĩa ũtanatũtwara kiugo-inĩ rĩngĩ. Mũrũ wa ithe witũ, rĩu ndĩrakĩenda warie ta Ng'ang'a wa Njoroge. Thengiũ sana, na nĩkĩo ndĩrĩ gũkũ. Niĩ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, no nĩ gwĩtua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sami Sami mĩtambo-inĩ ya TikTok, no njũĩkaine na rĩtwa rĩa gĩbandĩ Samson wa Mbũgũ Mbũgua. Ehe. Ĩni. Rĩu rĩ, ndĩrenda gũkũhingũrĩra rĩrĩ. Ndĩrenda gũkũhingũrĩra haha. Nĩwona haha? Ndĩrenda haha. Rĩu ndĩrenda ũthome ta Ng'ang'a wa Njoroge hau. Nĩ ũrona? Hau ũguo. Ĩĩ. Haha nĩ ũrona ũrĩa handĩkĩtwo? Thoma. Ng'ang'a wa Njoroge. Agĩthoma mohoro. Sawa sawa. Mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na niĩ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto nĩ ahinyĩrĩirio ahingie ciĩranĩro cia Haya, good. Very good. Eri. Rĩu rĩ, nĩkĩ rĩu ndĩrenda warie na mũgambo waku, ndĩrenda ũtwĩre nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie no warie ta mũturi wa mũirũ, na ningĩ warie ta Ng'ang'a wa Njoroge, gwathire atĩa nĩgetha wĩkore hau na ũkuhĩrĩrie kamero? Okay. Ngĩkinya hau rĩ, nĩ gũkorwo ndĩ redio-inĩ mũno. Na gũbuatĩrĩra show, nĩ ndambirie gũkobia thauti hĩndĩ ya hĩndĩ ĩrĩa Jomo wa Nyathira marehaga Central Comedy Inoro TV. Nĩ harĩ mũndũ waumĩrire aragia ta wa Rũkemi, mũturi wa mũirũ no harĩ na ni ũhoro ũcio ngĩkena mũno, nĩ tondũ kĩbindi kĩu nĩ ndagĩetagĩrĩra mũno, na ndetagĩra ũrĩa waragia ta mũturi wa mũirũ na rĩu ũcio ũngĩ, rĩu ngiuga ona niĩ mũthenya ũmwe no ndĩgeria. Ĩni. Haya, rĩu ndĩrenda ũtwĩkĩre ga clip karĩa karatũmire tũgwĩte, karĩa karathiũrũrũkire kũrĩa nenda-inĩ, andũ marakona na maratũma tũgwĩte. Rĩu ndĩrenda warie ũrĩa twaragia na mũturi mũthenya wa Sunday rũcinĩ. Sunday rũcinĩ kanitha wa Kĩmũrĩ. Exactly. Ĩni, kanitha ndĩrakaririkana. Ĩni. Gakiribu kau. Ĩni. Ĩni, ĩni, ĩni. Haya. Ĩni. Ĩna rĩu gũkũ nĩ gwa kũrikĩria na nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na njĩtagwo Bwana Inoro mũturi wa mũirũ. Ĩni, no mũthĩ ndĩreita Sami Sami. Ĩni, na rĩu we ndĩrenda ũkĩre tũtwarane, na rĩu mũthenya wa kiumia nĩ ũrĩa tũkagĩra tene nĩgetha tũigue kũrikĩria. Ĩni, na rĩu ĩni na Siraki nakwo ngiuga atĩrĩrĩ, kana twambe tũtigane na Siraki. Ĩni, na rĩu Ng'ang'a wa Njoroge arĩ haha na ndĩrenda tũthomere mohoro nĩ ciarĩkia kwĩya thaa 7. Ĩni, na karibu Ng'ang'a wa Njoroge. Thengiũ sana mũturi wa mũirũ, na show yaku tamenya nĩ tũrathimaga wega. Ĩni, Na no geithio nĩ mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a, mũndũ gwĩtwo Baba Kemani no akũrĩ ũguo Pwani aka Ithagu. Ĩĩ nĩ ndĩramwona, nĩ ndĩramwona. Ona nyingĩ ngona mũndũ gwĩtwo Simon wa Nduka. Ĩni ona nĩ ndona no agithio nĩ ĩni ona ndwagaga kũgeithio no agithio nĩ mũndũ gwĩtwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Aya, good. Ĩni, rĩu rĩ. Rĩu rĩ, chemistry ĩyo rĩ, wahotire kũmĩthondeka atĩa nginya ĩkinyanĩre atĩ rĩu nĩ ũkũhota kwaria ta niĩ na ũtukanie na mũturi wa mũirũ? Werutire wakĩria kaigana atĩa? Okay, kwĩruta gwakwa niĩ no njuge ti gwĩ train. Niĩ nĩ ũndũ wa gũikara rĩndiũ-inĩ ngĩigua ũndũ wauma na ngoro, ngĩũka ndĩwarĩtie o rĩmwe, ti gwĩ train. Ĩĩ. Very good. Rĩu rĩ, tũkwamba kũigua rwĩmbo. Ĩni. Ona egũtũthomera kiugo. Ĩĩ. Rĩu agĩtũthomera kiugo, na ũgĩcoke ũkĩrĩkĩrĩrie uge na rwĩmbo rũrĩa. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ona no ũkiuge atĩrĩrĩ, uge gũkũ nĩ kwa Inooro, mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana, andũ a kũrĩa Bwani Njoro, Ngai akũrathime. Rĩu ũgĩcoke Aya, twende. Thank you. Ĩ na rĩu gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, naguo kanitha nĩ wa kũrikĩria wa Kĩmũrĩkĩ Inooro. Ĩ na rĩu mũndũ wĩtwo Mama Jane arĩ kũrĩa ũguo Pwani, asante sana, arĩ mĩtambo-inĩ. Ona ngona mũndũ gwĩtwo Nyũtũ, asante sana. Ĩni na rĩu reke twambe tũthome Mathayo. Ĩni na Mathayo 5 ĩraria ũhoro wa mathangĩko marĩa Jesu agereire na arĩkia rĩrĩa athire gũtwakĩra gĩikaro gĩerũ, nĩ atigire atwĩra maũndũ ta maya, na nĩkĩo mũhari wa 5 ĩrauga atĩrĩrĩ, na akĩona mĩrũrũngano ya andũ akĩambata kĩrĩma-inĩ, na arĩkia gũikara thĩ arutwo ake magĩũka kũrĩ we. Ĩni nĩ Jesu hĩndĩ ĩyo araria, akĩona kĩrĩndĩ gĩũkĩte nake akĩambata kĩrĩma-inĩ. Naguo mũhari wa 2 ĩrauga atĩrĩrĩ, agĩtumũra kanua gake akĩmaruta. Ĩni akĩmera akĩmaruta atĩrĩ, ĩ na gũkena-rĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Mwathani arotũiguĩra tha na Ngai atũringĩre tha, nĩ tondũ Mwathani nĩwe warĩtie na kiugo gĩkĩ. Ĩni reke twĩke kũringana na ũrĩa ciugo ciugĩte. Na rĩu tũkĩigua rwĩmbo rwa Eddie Gĩthũka. Ĩni na nĩ kanitha wa kũrikĩria, na karibuni sana ona inyuĩ arĩa mwĩ Facebook. Ĩni. Watũraga Gerasi bũrũri-inĩ ũmwe wetagwo Dekapoli, watũraga mbĩrĩra-inĩ na ngoma thũku, watũnganire na Jesũ akĩmũiguĩra tha. Gũtirĩ itathiĩte ng'ongo cia Dekapoli, kamere wega ũrĩa Jesũ anjiguĩrĩire tha. Gũtirĩ ũmũthĩ itathiĩte matũũra-inĩ, ngĩkĩrahaga o wega wa mũhonania. Gũtirĩ warĩ inyongĩ mũhoreria, ona bingwa cituangaga tũcunjĩ, etemengaga mwĩrĩ wake na mariga, atuiakayaga motukũ na mũthenya. Gũtirĩ itathiĩte ng'ongo cia Dekapoli, kamere wega ũrĩa Jesũ anjiguĩrĩire tha. Gũtirĩ ũmũthĩ itathiĩte matũũra-inĩ, ngĩkĩrahaga o wega wa mũhonania. Jesu nĩarĩ tha acũthĩrĩirie mũndũ ũcio ĩ, ĩmũhumba nguo. Ndainũkia koige ũrĩa Gũtiĩtuka itathiĩte na cia Dekapoli. Ndamere wega ũrĩa Jesũ anjiguĩrĩire tha. Gũtiĩtuka ũmũthĩ itathiĩte matũũra-inĩ. Ngĩrahaga o wega wa mũhonokia. Gũtiĩtuka ũmũthĩ itathiĩte Dekapoli. Ngũririkanie ĩmwe kwa ĩmwe, ngũrie hihi we wĩhokeire ũ andũ arĩa wendete, hihi nĩa makuagĩra mĩrigo yaku, nĩo magũtwaraga wĩra-inĩ, nĩa makuagĩra ciana igĩthiĩ thukuru. Na rĩu ndĩrenda gũkũhe ndeto njega mũno nĩ tondũ kũrĩa kwa Wingo kwĩna matereba thomithie mena ũigĩrĩrĩku, na to ũguo ningĩ wahũthĩra Wingo nĩ ũraheo cashback wĩ ta customer. Kũgĩa na app ya Wingo ũgũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store ũdownload kana ũtũme SMS kiugo Wingo kũrĩ 20425, na nĩkĩo ithuothe tũroiga Wingo let's go. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, na twĩna ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana. Thank you. Thaa 5 cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na niĩ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Na rĩu tũgũthiĩ kũrĩa guo mwena wa Kĩrĩnyaga tũnyite na Johnson Mũrĩithi atũtarĩrie nĩkĩ hihi tũraigua kũu. Kũrĩ ta kambe wondinĩ ya nthĩ ya Mũtĩthi Kĩrĩnyaga, na kũrĩa tũrakora andũ marũrũnganĩte nĩ tondũ kũrarĩkana kũrĩ na mbatoni ĩtaramenyekana ĩraingĩra mbembe-inĩ na gũtiga yateithia oro gĩtina oro gĩtina, ũndũ ũrĩa ũratiga mbembe na mĩrimũ. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kĩrĩnyaga ndĩ ya Mũtĩthi, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Thaa 5 ĩtũkĩtie ndagĩka 14 gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro mangĩ kũmamũkĩra cianda thaa 6 kuma gũkũ Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ wageithio mheshimiwa wetagwo Pelagia Muthoni wa Mũisiraeli wa kũrĩa Murang'a County. Nĩ akũgeithia mũno. Asanti. Nĩ Ng'ang'a wa Njoroge rĩu ũrageithio. Ng'ang'a wa Njoroge ndĩrera nĩ wageithio nĩ mheshimiwa Pelagia Muthoni. Ĩni na nĩndakena mũno na Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Ĩni na Ngai amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kehereni, ĩni na ona mũturo wa mũirũ original hĩndĩ ĩrĩa athiĩte gwĩkĩrwo ona niĩ nĩndaiguire ndahutio na nĩndakenire mũno. Asante sana. Na nĩ wageithio nĩ Robert Maina reporter aranjĩra nĩ wakwanyu ũrarĩ Njoro. No ĩni asanti. Ĩ na nĩndageithĩka. Na MCA wakwanyu wĩtagwo Philip wa Njohi. Nĩ na Ngai amũrathime maũndũ mega na mamuonekanagĩre na Philip wa Njohi harĩa Ngai akũrathime maũndũ mega. Ĩni na nĩ njũĩ no tunasonga. Ĩni. Aya Sami. Ĩni. Tiga rĩu kwaria ta Johnson Mũrĩithi, kwaria ta Reverend Mũturi wa Mũirũ, na kwaria ta Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩ waragia take? Nĩ njaragia ta Sam Njuguna, reporter wa Nairobi. No kwĩ hĩndĩ ya reportaga kũrĩa Moro. Moro. Right. Yeah. Haya ta tũgũthĩra kamwe ga Sam Njuguna na ihenya. Okay. Mũingĩ taũni-inĩ ya Moro mokĩrire na mahinga barabara ya kũingĩra Moro gũthiĩ Eldoret, ũndũ ũrĩa marorio nĩkĩ makauga hatirĩ handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Moro. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Aya, good. Rĩu rĩ Sami, tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno nĩ ũndũ wa reverendi, ithaa no rĩthiĩte reverendi rĩ. Sami no atwĩre atĩrĩrĩ, ndĩrona wĩ mwanake mũnini, hihi no nyende ũnjĩre ũthomete nginya kĩ, nĩgetha twambĩrĩrie hau. Twambĩrĩrie gĩthomo. Nĩ gĩthomo kũringana na ũhoti wa mũciari, mwana gũtirĩ hĩndĩ angĩhota gwĩthomithia. Rĩu kũringana na hinya wa mũciari harĩa wakinyie, niĩ ndakinyia class 7 na ngĩona no hega. Ũguo ndwakĩrire kĩrathi gĩa 7? Ndiakĩrire gĩa 7 nĩ tondũ wa hapa na pale mathĩna ũguo kiasi. Hihi kwanyu wĩ mwana wa kaigana? Gwitũ nĩ niĩ mũnini. Okay, gwitũ twaciarĩtwo tũrĩ anana. Na Atatũ magĩpass. Tũgĩtigarwo na acio angĩ. Rĩu nĩ mũnini in short. Okay. Nĩwe kũu nĩwe kĩhinganda. Ĩni. Nĩwe last born. Ĩni. Rĩu nĩwe bihevaga ta ma last born marĩa mangĩ tondũ magĩtangaga andũ mũno. Nĩ matiaragĩrio, matiĩragwo. Ĩni na niĩ nĩ tondũ wa kĩo nyona nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria mahunjio ma mũturo wa mũirũ. Ĩni nĩ ngoragwo ndĩ mwana mwĩkinyanĩku mũno. Ĩni ona itũra rĩa Pwani nĩ manjũĩ. Fantastic. Rĩu nĩkĩ wĩkaga kũrĩa Pwani tondũ ndaigua wĩ mwanake mũnini? Wĩna mĩaka ĩigana by the way? Ndĩna mĩaka 23. Mĩaka 23. Nĩkĩ wĩkaga kũrĩa Pwani? Pwani thaa ici ũguo, kwa thaa ici ndirĩ handũ ndĩnyitĩrĩire. Ndirĩ handũ ndĩnyitĩrĩire na nĩkĩo na ndĩna family rĩu nĩkĩo nyonaga. O wĩna mũtumia? Ĩĩ, ndĩna mũtumia na kana kamwe. Mwana kaĩ Oh. mũtumia etagwo atĩa? Ũkĩmũgeithi. Ĩni na rĩu mĩrĩ wa mbũi. Ĩni ama mama Esther. Ĩni nĩ gwa njũĩ. Na Alright. rĩu nĩ ndakũgeithia na ndĩ gũkũ kwa Inooro FM. Asante sana. Ũguo ndũrĩ ũndũ wĩkaga kũrĩa mwena wa Pwani, Moro, I mean Njoro, kwa kahinda gaka? Ĩĩ, na nĩkĩo ndambirie gũikia video nyone kana nĩ ngona wa gatũĩ kũnunge gĩtũngũrũ tondũ ndirona handũ hangĩ, yani njikarĩte ũguo. Na rĩrĩa wakũraga rĩ, wendaga ũgatuĩka kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa ndakũraga, hĩndĩ ĩrĩa ndakũraga niĩ ndendaga hau ũguo rĩ. Nĩ haritũ. Kana wendaga gũtuĩka kĩ? Ĩ? Kana na njĩra Niĩ ndendaga rĩrĩ. wendaga kũruta wĩra ũrĩkũ? Ndendaga, niĩ ndendaga gũkaruta wĩra wa ũrĩa ndĩmũthikagĩrĩria show ĩmwe ũguo o harĩa ngakorwo, yani yani nĩ nyendete handũ ndĩraiguo mĩtambo-inĩ. Okay, wendaga gũtuĩka mũmemerekia. Na rĩu rĩ, thimũ ũhũthagĩra ĩrĩkũ kuoya tũ video tũu twaku? Thimũ ndeithĩtio nĩ my friend na Ngai amũrathime, etagwo Simon Makori, nĩwe tũrutaga nake video. Ngĩmwĩra niĩ Simon nĩ ngona tare na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na nyingĩ mũno, nĩ kũhũthĩra ndahũthĩrire cikĩũra imwe, rĩu ona nĩ hĩndĩ ndĩracicokeria nĩ tondũ ona kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũkaneana taranda wonio nĩgetha ĩrorwo kana nĩ warutithirie wĩra. Fantastic. Rĩu ngĩona rĩu handũ ha gũkorio nĩ Ngai, reke nyonjorithie. Na nĩkĩo ndaingĩrire na account ya Simon, ngĩmwĩra anjigĩre rĩrĩa Ngai andeithia, rĩrĩa ngona thimũ nga ngagĩ nĩkũ nĩ ngoya Ũgekĩra tũ video tũu. Ngekĩra Ũguo na video njĩra ciakwa. hũthũ na thimũ ndũrĩ? Thaa ici ndirĩ thimũ, hũthagĩra gaka. Hũthagĩra ya mũrataguo nĩgetha ũhote kũ upload kana gwĩkĩra video icio. Nginyĩte hau nĩ ũndũ wa mũrata wakwa thimũ yake. Sandi nĩ twagwethaga mũno mĩtambo-inĩ. Hihi nĩ watũiguire na no wakwĩrire nĩ tũragwetha? Ndiumaga mĩtambo-inĩ nĩ tondũ ona mũturi rũcinĩ ngĩciria kwarĩ kĩndũ 7 something, 7 something nĩ ndaiguire harĩ video ĩgũthaka na ngĩra mũtumia, ai nĩ ndĩrona tarĩ yakwa. Na ngĩikara mĩtambo-inĩ mũno, rĩu njikarĩte biũ na nĩ thiaga kanitha. So ngĩona ngendia gũteaga mathaa na nĩkĩo ndahingũrĩre gathimũ gakwa ngĩthiĩ ngĩigua ũguo na bara gũkinya tu kanitha-inĩ ũguo ngĩigua na rĩu video nĩ tũgũthaka, ona rĩu ndona ta riganĩirwo tondũ hena nĩ ambire gũthaka nyĩmbo no ngĩigua rengo rĩmwe. So ngĩigua nĩ aretwo Sami Sami account yake. Ngĩmenya nĩ niĩ, ngĩkena mũno. Ndarĩ mĩtambo-inĩ. Fantastic. Rĩu rĩ Sami, thank you nĩ ũguo ũreka na kĩo kĩu nginya Ngai akũhete. Amen. Rĩu rĩ, ũngĩenda ũteithie atĩ andũ aya nĩ makwendete mũno, ndĩrona kũrĩa gwa Facebook, kũrĩa gwa Twitter, kũrĩa kwa YouTube mekuo mũno na nĩ akenu nĩwe gũka gũkũ na waiga ũgeragia tuo tuo ũrĩa kuona wone gĩtũngũrũ. O harĩa ĩĩ ma, ĩĩ. Rĩu rĩ, ta rĩu mũndũ ũngĩkorwo na wĩra ũngĩenda Gũtiramakania nĩ ũrĩkũ o wothe, wĩra nĩ wĩra. Wĩra nĩ wĩra. Ya tara mũini nĩ Na ndaugire wĩra nĩ wĩra tondũ Ng'ang'a wa Njoroge kwĩ hĩndĩ arehaga tabarĩra ona rĩu anga ĩrĩ o kuo. Wĩra nĩ wĩra. Na rĩu hau nĩho ndonire ona nĩma wĩra nĩ wĩra. By the way, Reverend, Yes. gũkũmakia mũno kana kũmakia mũthikĩrĩria witũ, Nĩguo. mwanake ũyũ oka Nairobi rita rĩa mbere, ndarĩ aranga Nairobi. Confirm. Ta twĩre kana ũhoro ũcio nĩ wa ma? Ũhoro wa ma. Nĩ ithuĩ twakũrehe Nairobi. Ĩĩ, nĩ Gũtũkobia tũgakũruta pwani tũgakũrehe Nairobi. Nĩ ũhoro wa ma, nĩ ũhoro wa ma nĩguo. Ndũrĩ wathi Nairobi? Nairobi ndirĩ ndoka, ndirĩ rakĩrona Naivasha anyway. Na gaka nĩ kajoke wainũka wandĩke composition. My visit to Nairobi. Ĩni rĩu rĩ, hihi rĩ to ũkĩheane namba yaku kwĩ mũndũ ũngĩigua hihi ena wĩra angĩgwĩtĩra, kana mũndũ aigua atĩrĩrĩ ndĩna kĩndũ gĩakwa ĩ na nĩ ngwenda mũthuri ũcio ĩ Sami Samiri atwarire mũtumia nĩũkirie mũtumia tondũ no ithuĩ to gũgĩcoka mũciĩ ningĩ mũciĩ ndũgakĩũre ũkĩoregere Nairobi, tũtingĩenda gũtuĩka atĩ ithuĩ tũtũmire ũrĩre Nairobi. Nĩ ũhoro wa ma. Ta mahe namba yaku no mĩgwete kahora. Namba yakwa nĩ 0745 23 05 31. Cokera rĩngĩ. 0745 23 05 31. Right, nĩma oguo na Gĩkũyũ rĩu. Namba ĩyo. 0 7 4 5 2 3 0 5 3 1. Very good. Yeah. Reverend, Yes. mwanake ũcio akinyire kĩrathi kĩa 7. Nĩguo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Nĩguo. Ũndũ wa kerĩ oka Nairobi rita rĩa mbere. Nĩguo. Namba ĩyo aheana hau. Nĩguo. Mũthikĩrĩ na gĩtĩo kĩnene mũno. Nĩguo. Rekei tũnyitĩrĩre mwanake ũyũ. Nĩguo. Ena gathimũ oro kanini na thimũ ya ya Nĩguo. smartphone. Nĩguo. Mũndũ ũngĩkorwo na wĩra Nĩguo. na kũmũnyitĩrĩra Nĩguo. no tũcokie ngatho Mũndũ mũno. no gĩkorwo na kĩndũ gĩake. Ĩ thimũ yake nĩ 0745 230 531 nĩguo. 0745 23 Yes. 05 Yes. 31. Yes, na noyo 072 0745 230 531. Asante. Ĩni rĩu mũndũ amũnyitĩrĩre. Kasambugwa. Ĩni ũ Kasambugwa. Ĩ na mũtigakĩmũhũrĩre thimũ o ũguo nĩ kũmũnyitĩra kũmwĩtĩra wĩra no wa kũrĩa pwani hanyu hasa hetagwo hau. Haitũ hasa nĩ pwani. Family yanyu ĩtagwo family yau? Family itũ? Family ya gwa Betũrũ. Family ya Betũrũ. Family ya Betũrũ. Ĩni kana house nĩ mamũĩ to nĩ akaga nyũmba. Ĩ. Ah, that is good. Rĩu rĩ, rĩrĩa tũrĩkĩrĩrie ta warie ta mũturo wa mũirũ na ta ng'ang'a wa Njoroge, na warĩkia kwaria ta ng'ang'a wa Njoroge rĩ, ũtũhoere. Na rĩu mahoya nĩ kĩndũ nĩ kĩndũ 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 serious. No ũhoe rĩu, ũtũhoere na ũtũrathimithie, na ũhoe athikĩrĩria tondũ nĩ megũgũsupport ũmahoere. Nĩgetha tũrĩkanie nake biũ rĩ, atanoima rĩ, tũrĩkanie na mwanake ũyũ nĩgetha rĩu tũmũtigĩre mĩtambo oke arĩkĩrĩrie. Haya. Nĩ oke mwena ũyũ. Oke mwena ũcio kana aikare o hau. Aikare o hau, ikare o hau, ikare o hau, ikare o hau, ikare o hau. Ikare o hau. Mwanake ũyũ nake rĩ, ũyũ ona ndigagwo atũraga kũtarĩ guo twona mwetha. Nĩ mũcori wa mbica njorua. Koya mĩtwe itũ hĩndĩ aratwĩkĩrĩte twĩna Trump. Hĩndĩ aragwĩkĩte ng'ang'o kĩrĩa ndoero. Andũ arĩa muonaga tũbica gakwa na ka Reverend wa Mũirũ gacoretwo twĩkĩrĩtwo twĩna mwanake ũcio nake studio nĩ egũtwĩra etagwo atĩa na umĩte kũ na nĩkĩ ekaga. Karibu brother. Ĩĩ niĩ nani ngetwo Admiro Kĩng'ori wa Magumu. Gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Kĩnangobu. Na hĩndĩ ĩyo mwanjĩrĩte ũhoro, hĩndĩ ĩyo ndaiguire ũhoro wa Sami rĩ, ngiuga nĩ ngũmwetha. Ngĩrutĩra ngiuga nĩ ngũmwetha. Ona niĩ ndiamenyaga ũrĩa ngũmuona. Ndathire o TikTok ngĩmwĩra nĩ ũrethwo kũrĩa kwa Inooro na akĩhe namba. Na anjĩra atĩ nĩ athikagĩrĩria tene ũrĩa ndatũmaga message. Ũguo nĩ agĩtĩkirie nĩ niĩ. Rĩu nĩ niĩ njĩtagwo ũguo, nĩ niĩ njĩtagwo Admiro Kĩng'ori wa kuma kũrĩa mwena wa Magumu. Anga tũtirĩ twagomana handũ. Na we Admiro ũtũcoraga nĩkĩ twĩna wa Mũirũ? Rĩu rĩ, kaũndũ kau gakoragwo ge thĩiniĩ na Waku? Ĩĩ gakoragwo ge thĩiniĩ wakwa. Rĩu nĩ wamenya no nginya mũgagĩikara mwĩ topu. Ĩni. Ĩni, no nginya mũgagĩikara mwĩ topu. Magumu ĩkaga atĩa Admiro? Magumu kũu no kũrĩithia. No kũrĩithia? Ĩĩ kũu no kũrĩithia. Ĩĩ. Nĩ magumu ha? Magumu Magumu na nĩguo ĩnene. Itũra rĩanyu hau thĩinĩ hetagwo. Itũra rĩanyu rĩtagwo atĩa specific na barĩ yanyu, family yanyu toko barĩ yao? Okay, gwitũ specific nĩ mwena wa PN, Mwendandũ, kwa mbarĩ ya Ng'ang'a. Twĩ mbarĩ nene mũno kũu, mbarĩ ya Ng'ang'a. My father akiumĩte kũu etagwo Charles Karanja na mũndũ ũgwĩtwo Tata nĩ hĩndĩ araringa 100 agĩkoragwo hau na ndaumaga mĩtambo-inĩ. No gwitũ rĩu niĩ kũrĩa njikaragĩra handũ hetagwo gwa Kanyua. Gwa Kanyua. Ĩĩ, mĩena ya gwa Kanyua. Ĩni. Ĩni. Thank you marĩ tũkenaga mũno Adimiro ũrathimwo. Ĩĩ. Ĩndĩ wanegenaga mũno atĩ anga rĩtwa rĩaku ndũretwo wega. Ĩtĩtagwo ũguo. Tondũ wĩtagwo marĩtwa maku nĩ marĩkũ hasa? Rĩu tigana na macio ma kĩrĩa. Nĩ maku hasa nĩ marĩkũ? Makwa hasa ona ndĩreciria igũcenjia njĩkĩre mau njĩtagwo thaa ici. No makwa hasa njĩtagwo Joramu. Joramu Kĩng'ori. By the way na nĩ ũhana. Njĩtagwo ũguo. No rĩu ndiendaga gwĩtani na Joramu nĩ ũndũ wa toro. Karĩtwa kau gatitwaranaga wega. Wahota gũkoma, wahota gũcũngĩrĩra. Ĩni. Thengi wa Adimiro. Adimiro no wandeithirie mũno kũhanga mwanake ũyũ mũthenya wa Sunday. In fact twana rĩrarĩ anyandĩkĩire o hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra nĩ ekũndeithia kũmwetha na within 10 minutes nĩ akoretwo amuona. So we Adimiro nawe mwathani akũrathime. Nawe ũngĩhota gũteithio atĩa? Rĩu niĩ rĩ niĩ nani ndiramenya ni. Adimiro, ũheo chance na nĩ ũgũcoka uge ndũramenya nĩ. Ngai aragũkũhe ũtaũku na ũmenyo. Nĩguo. Ĩni. Aya, Thank no you. tũrĩkũbanga. No tũrĩkũbanga, Thank you Adimiro. brother. No mũrĩbanga. Asante. Aya. Rĩu tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩkĩrĩria mũhunjia witũ wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu ũgĩgĩtũhoere. Asante. Ĩni. Aya. Ĩ na rĩu we twambanĩrĩirie rũcinĩ kana thaa 6 thaa 7 kanitha no akũrikĩria na rĩu nĩ tũkũhoya nĩgetha Jesũ atũteithie. Ĩni nĩ tondũ arĩa mahoyaga nao nĩ mahonagio kana nĩ mahotanaga. Ĩ na rĩu tene na tene rĩu nĩ tũkũhoya. Ĩ na Ngai mwega na mũtugi nĩ tuoka mbere yaku mwathani. Jehova mwathani nĩ twĩhĩtie mwathani nĩ twĩcirĩtie maũndũ matarĩ mega. Mwathani nĩ tũrangĩte mwathani nĩ twĩhĩtie na mĩena yothe. Twahoya tũrathime no ũtuohere na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu mwathani twahoya ũtũgitĩre na mĩrimũ ona arĩa marathiĩ na bara mwathani ũtuĩke wa kũmakinya na thayũ. Ona arĩa marĩ thibitarĩ mwathani tuĩka wa kũmahonia. Ona arĩa maraheo ciana mwathani maheo na njĩra thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu we wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka, ĩni ũkuga thutha wakwa. Ĩ na rĩu ũmũthĩ nĩ ndaumbũra Jesũ nĩ mwathani. Niĩ hau haniĩ wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Na kuma ũmũthĩ ngũtũra ngũtungatĩte. Ĩni ndĩ mũhuro wa riũa. Na rĩu tene na tene, amen amen. Na rĩu we wahonoka wĩtheme itindo cia andũ arĩa atendi na wethe kanitha ũthiĩ ũkiumbũra Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu mahinda ma kũnengera ng'ang'a wa Njoroge nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ. Na rĩu itanariganĩrwo ĩni nĩ tondũ wa gũteithia Sami Junior. Ĩni na namba yangu nĩ 0745 823 0531. Na Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Shalom shalom. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra thank you mũno Sam Asante. Junior, na nĩ tũgũtindĩkana Thank na you. maũndũ nĩ mekwagĩra na nĩ gũgũikara wega na Ngai akuonekane na akũhingĩrie matanya na merirĩria ma ngoro yaku. Amen. Na Ngai no ũkinyanagĩria iroto citũ na agagĩtuonekanĩra na agagĩtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Reverend. Yes. Na gĩtĩo kĩnene rĩ, hoera anake aya erĩ ũkĩhoyagĩra mũthikĩrĩria. Ndaca. Oh, Ngai yes. tũhoe. Nĩ tũkũgatha mũno mwathani tũkũgoce tũgũkumie tũkwambararie nĩ gũtuonekanĩra gũtũrũmbũiya gũtũnyamarũra gũtũhatũra tweneana na twerekereria na kũrĩ we. Nĩ tũkũneana Sami mwathani moko-inĩ maku mwathani na kĩo kĩu ũmũhete kĩrute wĩra kĩmwĩkĩre maũndũ maingĩ kĩmũhingũrĩre mĩrango mĩingĩ mwathani Ngai ona akiumagara acoke nginya kwao pwani kũrĩa Njoro mwathani Ngai. Nĩ wega mwathani nĩ Adimiro Kĩng'ori mwathani onake ũmũririkane ona agĩcoka kwao magumu ona wĩrutĩri na ũtungata ona kwenda Inooro mwathani marũmbũiye monekanĩre mahotanĩre mwathani no gomanage na mabataro mao. Rĩu ona mũrata ũyũ wothe mwende wa Inooro FM mwathani Ngai onake mũrũmbũiye ona mabataro mao mwathani ũtũrathime ũrathime Inooro na andũ makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku mwathani na nyũmba yakwa tũbataire ndũgatũhĩtũke. Na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye mwathani ona mũmwende hamwe na mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ gĩtwane na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya mwĩ mawĩra-inĩ mwĩ ng'endo-inĩ mũrĩ mathukuru-inĩ o kũrĩa mũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Kĩrathimo kĩu kĩromũkinyĩra hamwe na njiarwa cianyu rĩu o kinya tene na tene. Amen, amen, amen. Mũrathimwo nĩ mwathani. Amen. Ngai amwĩke maũndũ mega. Wacoka kwanyu. Ngũmageithia. Na itanariganĩrwo nĩ ngwenda gũtambũra mũrata wakwa nĩ araina nyĩmbo cia mĩgithi. Waingĩra TikTok Ũcachi Gĩtaũ wa Njeri, kwao nĩ ngĩmu, nĩ jirani ya Pwani. So mũmũraikĩre, nĩ mũini wĩ thĩ, muoei na igũrũ nĩ tondũ Ngai no mwega. Nĩguo. Asante. Karibu karibu sana. Mũrũiya, karibu ũka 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 ũgeithie ndungata ya Ngai. Rĩu kũgeithia ng'ang'a kana kũgeithia mũturi? Ĩhĩ, wageithia mũturi na ng'ang'a nĩ ũndũ ũmwe. Ĩĩ, mũturi wa mũirũ. Ĩĩ nĩ niĩ. Ĩni, ĩni. Ĩ kona. Ĩ na, ĩ nĩ nĩ rwakũrikĩria. Biribiri. Ĩni, na nĩ honokete ĩni. Oi, Ngai mathani. Rĩu rĩ, twakena. Thank you. Thank you mũno. Wĩ mũrathime. Asante. Oh, arĩ na mũturi. Mũturi. Ũrĩ kũrĩ. Ĩ nĩ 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 kũrathimwo, nĩ kũrathimwo rĩtwa rĩa mũturi rĩ. Ewe, rĩtwa rĩa mũturi ĩni nĩ inene. Ĩni to bithi ĩ. Ĩni nginya pwani kwĩna mũturi. Ĩni. Mũturi wa meno wa buto. You are fired. Umia rĩu gũkũ kambuni ĩno rĩ bari. Ĩĩ, nĩ gũsave mbeca. Ĩna two in one. Ĩĩ. Ĩni maũndũ nĩ njiganĩro. Ĩni. Ĩ nĩ ihinda rĩa mũturi junior ĩni. Atĩrĩrĩ, tũtware metha-inĩ ya mohoro. Thaa thita cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi ciakwa ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na niĩ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Na rĩu tũrĩ gũkũ studio twĩna mũturi original. Ĩni, na nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Jomo wa Nyathira akenete gũkena. Asante, karibu. Karibu sana brother. Mũtwara wega. Thank you, thank you. Ĩĩ, no atũkenia. Mũturi karangĩmaka. Ara mũturi original kũhihi. Eh, mũturi. Eh, mũturi ndũkamake. Ĩĩ. Gũtiaga ũguo. Ĩĩ. Inyuĩ na inyuĩ mũrehe andũ arĩa mũmenda. Ona onake nĩ arehe njomo. Ĩĩ, na nake rĩ, ona arehe njomo na ribari rĩ. Ũrehe ũrehe ribari. Mara moja. Mara moja. Ũmendaga nũ ũraria? Inyuĩ rĩ. Niĩ mahinda mau mothe ndoka ngĩthikagĩrĩria show ndikũthiĩte live. Ngũriga nĩkĩ mũturi, nĩkĩ mũturi atararikĩra ũmũthĩ. Kumbe tũna mũturi ũngĩ. Ah, anyway, thank you mũno. Ĩni. Kĩu nĩ kĩheo kĩega. Ũkinyire o hau. Asante. Ĩĩ. Na Adimino nake arĩ haha. Kuma o kũrĩa Magumu. Ĩĩ. Ĩĩ. Mĩte o kũrĩa Magumu. Ehe. Ĩni. Ah, good. Ndoka o ũguo ndekorwo nĩ ndakinya. Ĩĩ. Ah, thank you. Thank you nĩ kũrehe ndungata ĩno. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũturi. Ĩni. Reke na ithuĩ tũingĩre gũkũ. Karibu. Na ithuĩ tũtindĩke hau hangĩ. Asante. Ĩĩ. Shalom, shalom, shalom. Na hatirĩ nganja gũkũ nĩ kwa Inooro, mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana. Nyita ũgeni Ng'ang'a wa Njoroge. Okay. Ĩ na gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Ĩ na nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 8 nĩgetha tũkaribishe mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge. Karibu. Thaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ